Kauntĩ ya Nyandarua ĩrĩ na ũtonga mũnene ũtakoretwo ũkĩguna aikari, ũtonga ũrĩa ũngĩrehwo arĩmi mangĩhota kũhũthĩra maĩ ma ndemu iria cienjetwo nĩ athũngũ mĩaka ya tene kũrĩma namo. No thĩna ũyũ umanĩte na mawatho marĩa magathĩkĩtwo megiĩ ũhũthĩri wa ũtonga ũyũ wa kĩmerera ũkĩramatwo nĩ rũhonge rwa ũramati wa maĩ nĩruo WARMA. Maĩ maya ma ndemu twĩragwo marĩ anda WALMA. WALMA tũtimenyaga yũkagĩra ha tondũ nĩyo ĩgiragia gũkũ tũrĩme na maĩ. Kũrĩ officers matũrĩte magirĩtie tũrĩme na rĩu niĩ ndĩna mũgũnda ũhutĩtie ndemu mũrĩmo ũrĩa na nĩguo handĩte avocado iria nyingĩ na ndingĩrĩma na maĩ macio. Ndemu ici tũrĩte tũgirĩtio kũhũthĩra na kũu mbere, koguo gũtirĩ ũndũ tũngĩekire nĩgetha tũgĩe na maĩ ma kũrĩma. Mũndũ enja irima, maĩ magathiĩ thĩ mũno na ũragucia na moko makarega kũigana. No gũkĩrĩ o ũguo, kwaya kũgĩa na ũgarũrũku thutha wa aikari kuma mwena wa Gathanjĩ Oljororok kũiguithanĩria na maabitha a thirikari kũhũthĩra maĩ ma ndemu ya Gathanjĩ kũrĩma namo, mĩhang'o ĩno ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa o ene methurĩire. Arĩmi amwe maugĩte ona thutha wa kwanjĩrĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ta matunda, nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ kumanagia na ũnyihu wa mbura. Nĩ kuonekete kwĩna ũgarũrũku wa rĩera na arĩmi nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Makaga magetha hĩndĩ ĩrĩa maramabatara na matua kũrĩma aingĩ marĩmaga na hĩndĩ ya mbura makaruta irio ciĩ nyingĩ cikaga agũri. Ũndũ wa mbere twaiguithania nĩ tũrĩrĩmaga na maĩ ma ndemu ĩno tondũ ndemu ĩno nĩ nene na maĩ mao nĩ kũra moraga marorete Laikipia rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Rwa Rĩu nĩ twaiguithania tũrĩme namo. Bwawa hili litaweza kusaidia watu wa Gathanji kwa mambo ya kilimo, haswa unyunyiziaji wa maji katika mashamba ya wakulima wale ambao wanakaa eneo hili la Gathanji. Kio tukite haha tuhitukie through public participation na niguo tuhote nginya kũregister committee ĩrĩa yathondekwo mũthenya wa ũmũthĩ na niguo tũgĩe na marũa ma kũhota kũrĩma hĩndĩ ya kiangazi kana rĩrĩa gũtarĩ na mbura nyingĩ. Maabitha a ũrĩmi marũthĩrĩirie ikinya rĩrĩ na nyota mũnene amu arĩmi mahĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ona magetha mao ma mĩgũnda na ũtonga nĩ ũkuongerereka. Ngĩribota Inooro TV kuma mwena wa Gathanjĩ, gũkũ nĩ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.